Igongona-inĩ rĩarĩ gũtabanĩrio wabici-inĩ ya gavana wa Kiambu nĩkuo kambuni njerũ ya ũtungata wa maĩ kaunti-inĩ ĩno ĩrugũrĩirio. Ũrugũria ũyũ ũgĩtongorio nĩ gavana Ferdinand Waititu na mũrunawe gavana Paul Chepkwony kuma kaunti ya Kericho, ũrĩa mĩaka igana ona mĩthiru warugũririe tabarĩra ta ĩno kaunti-inĩ yake, ikinya rĩrĩa arauga nĩ rĩteithĩtie hanene harĩ kũgacĩria ũheani wa maĩ kaunti-inĩ ĩno. The two companies we merged into one, so it was easier. And because of that, donors came on board very quickly and supported the water company of Kericho. Arũgamĩrĩri a kambuni nyanya ngũrani cia maĩ kuma Thika, Ruiru, Gatundu, Kiambu, Gĩthũngũri, Karuri, Kikuyu na Limuru makeneana mathaga ma ũrũgamĩrĩri wa kambuni ciao kũrĩ thirikari ya kaunti kuona rungu rwa mũbango ũyũ mwerũ ciothe cigĩtwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa bodi ĩmwe. Gavana Waititu akĩrĩra arĩa makoretwo makĩruta wĩra rungu rwa kambuni ici atĩ matirĩ na gĩa gwĩtigĩra amu mawĩra mao marĩ oho na nĩ mekũgacĩra. Arĩa marĩ okuo no megũthiĩ na mbere MDs okorwo nĩ aruti a wĩra rĩu nĩ tũkũhota make sure gũtirĩ mũndũ atũgũte wĩra wake. If anything nĩ tũkũiganania rĩu mĩcara marĩhagwo ro ũndũ ũmwe marĩ othe, tũcoke to make sure atĩ aruti a wĩra gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũkũ-victimizwo. Ikinya rĩrĩ ona kũrĩ ũguo nĩ rĩkoretwo rĩkĩregano narĩo nĩ andũ amwe makiuga kambuni ici nyitithanĩtio mũgarũ na watho, no gavana Waititu akauga mekĩte maũndũ mothe mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire kĩwatho. Arĩa marenda gũtũhũra mamenye nĩ tũrahũthĩrire watho ũrĩa wagĩrĩire, tũrarũmĩrĩire watho kũringana na katiba ũrĩa yugĩte, assembly gĩtwarithia maũndũ mothe ũrĩa na magĩthiĩ public participation na twĩna record ya kuonania maũndũ macio mothe, koguo gũtirĩ handũ ona hanini tumĩte nja. Arauga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhũthia ũkinyanĩria wa kĩranĩro gĩake gĩa gũtigĩrĩra aikari othe a Kiambu nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũnyua, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ no nuthu ya aikari marakinyĩrwo nĩ maĩ. Tianyitana nĩ tũramenya nĩ gũkũgĩa na baida nene mũno. Andũ nĩ mekũhota gũkorwo tũkĩhota kũhe andũ maĩ ũrĩa twamerĩire, na nĩ tũramenya thaa ici nĩ 50% peke yake gũkoragwo na andũ mena maĩ, na nĩ tũrenda ku make sure andũ othe a Kiambu County nĩ magĩa na maĩ. Ajumbe kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa manyitĩte itemi harĩ gũthondeka watho ũrĩa ũmbĩte kambuni ĩno makĩrĩra gavana Waititu ũnyitanĩri wao harĩ gũtigĩrĩra aikari a Kiambu nĩ maheo motungata marĩa magĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.